Thutha wa gũikiria kwa ihinda rĩa kiumia kimwe kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, maabitha aya macokereirie wĩra na nditi, na nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũrugũria ikereka rĩa KERI rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ makĩria mũtitũ-inĩ wa SHAKAHOLA. Kindiki augĩte mĩhang'o ĩno nĩ kuoya ihinda makĩria kuona gũtirĩ kona ya mũtitũ ũyũ wa ĩka 800 matekũhungũra. We have to exhaust the search and rescue, and also we have to exhaust the exhumation and look for any possible place where a human being could be buried in this ranch. And therefore we want to do it methodically, scientifically, lawfully, and carefully to make sure that we don't leave any of our people in this forest alive or dead. Naona mbere ya thikũ 30 cia mĩkana ĩrĩa ĩrĩga kũgathĩkĩrwo aikari a Chakama na matũra marĩa marigicĩirie kwĩnĩkĩrĩra, thirikari yugĩte mĩkana ĩno ndĩreherio na ihenya nĩguo kũgitĩra mĩhang'o ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Measures are still in place. It is likely we will have to extend them at the expiry because from what we have established, this exercise is likely to take a little longer. Kindiki augĩte mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere na ũbacĩrĩri mũnene, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ihoto cia bamĩrĩ iria endwa ao mathikĩtwo kana arĩa marahonokio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ kwagararwo, akiuga matigwĩtĩkĩria andũ kũingĩra o tiga mũrũgamĩrĩri ũmwe wa nyũmba cia mohoro nĩguo gũkindĩra riboti iria ciraheanwo nĩ thirikari kuma mũtitũ-inĩ ũyũ. We must protect the dignity and the privacy of families, but it's also a legal process. And as I said, we have to do it in a manner that nobody sues the agencies here for violation of their fundamental rights. Hamwe na andũ erĩ arĩa mahonokirio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ũmũthĩ, andũ arĩa othe mahonoketio nĩ 65, arĩa makwĩrĩire thibitarĩ arĩ erĩ, rĩrĩ mĩĩrĩ 131 yubũrĩtio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ, 21 arĩ ya arĩa mũmbũririo ũmũthĩ, ithabu rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambatĩra amutuburi makĩria nĩ tũkũranĩtwo mũtitũ-inĩ ũyũ. I am afraid that we have many more graves in this forest, and therefore it leads us to conclude that this was a highly organized crime. Gũkinyĩria rĩu andũ 25 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ikuũ ici. Kindiki akiuga nĩ mahotete gũkũrana ekũĩrwo arĩa makoretwo magĩteithanĩrĩria na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa nĩ mũhunjia wa dini ya Good News International Paul Mackenzie. We have made tremendous progress, and we will be arresting and charging more second-tier and third-tier suspects in the coming days, and some of them are not within this locality, but we have an idea where they are. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Waduro.